Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kuongerereka. Komishona wa gĩcigo gĩkĩ Isaia Nakoru akiuga mwaka mũhĩtũku borithi mahotire kũhithũkia ndawa cia kũrebia makĩria ma kilo 1,000. Mwaka uliopita tulishika dawa nyingi hizi za kulevya zaidi ya kilo 1,000 ambazo zilikuwa zingetumika kama ingeland kwa market, ingeharibu maisha ya vijana. Na ni vijana wengi. Ũhũthĩri wa ndawa ici na njohi ngananie ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mwena ũcio ũkorwo na ũhagũku wa ũgitĩri, na koguo rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhũrana ndawa ici, kũrĩa maabitha a ũgitĩri a honge itiganĩte mekũnyitana nĩguo gũtabania mĩũngũrũrio ya gũcarania na andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi mũgarũ na watho. Ilianza mambo ya crackdown upande wa Machakos, upande wa Kitui, sehemu zote imeanza, na hapa Embu imekuwa ikiendelea, lakini ile tunaweka nguvu zaidi. Itaanza kuanzia leo. Hata watu wa bodaboda tulikuwa tumekubaliana pia hiyo crackdown itatarget watu wa bodaboda ambao kazi yao ni kutumika kusafirisha aidha pombe haramu ama dawa za kulevya. Macibũ na nini ao moritio mateithĩrĩrie kambĩini ĩno na njĩra ya kũmũrĩka andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi ngananie matũũra-inĩ mao, na oho marutĩirwo mũkana atĩ abitha o wothe wa thirikari ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩteithĩrĩria endia njohi ici egũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho hamwe na andũ arĩa aragitĩra. Sina habari nyingi kwamba machiefs wetu wanajihusisha na pombe haramu kunywa, kwa sababu wao wanafanya kazi nzuri, na kama kuna wachache wale ambao wanajihusisha kunywa pombe ama kusaidia wale ambao wanatengeneza pombe, wengi wanachukuliwa hatua, na kuna utaratibu ambao umewekwa. Tutadeal na huyo chief ama assistant chief ama mtu yeyote ambaye ni mfanyakazi wa serikali ambaye anataka kujihusisha na mambo ambayo yambatana na sheria. Oho ateti nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio matige kũhũthĩra andũ ethĩ na njĩra ĩtagĩrĩire na kũmagũrĩra njohi, ĩndĩ mamateithĩrĩrie na maũndũ marĩa mangĩ makũria mũtũrĩre-inĩ. Kama kuna mwanasiasa ambaye anataka kusaidia vijana, awatafutie mambo ya kuwasaidia ya kujiinua kiuchumi, lakini kuwalisha na pombe, huyo hana nia njema kwa wale vijana. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanataka kusaidia vijana wasaidie kwa njia ambayo inaweza kuwasaidia kujimudu kimaisha na kuweza kufanya kazi ambayo inaambatana na mila na desturi. Kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 30, kũrĩa maabitha a ũgitĩri magũkorwo makĩhungura sub-county ciothe 69 kuma Marsabit nginyagia Machakos iria ikoragwo gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.